Good. Ni wega muno mwiroreri haria hothe uri ugithi na mbere na gutwirorera guku kwa Inoro TV tabarira Inoro rucini studio tuna mweshimi wa Maua ndenda turikiririe ndereti thutha ucio ni gwamukira mutungati ogwetwo David Munyoro twari horo wa mirimo ya kugwatanio na muno kwitukira njira cia uciari. Mweshimi wa Maua ni ogutwirite he maundu ugenda gukona ati ni wahingiria andu agwaku maragwa nigetha ukaigwa wira hiria ati ni mahingiria maundu niho ngwenda tuthie amututire na ndagika nyingi ni maundu mariku maya woigwo kihia na kwenda kuona ati ni wahingiria andu anyu. Thank you kama uno nguthaithe unjitikirie ndagika icio ndi cigayanie no ria ndereire andu a Maragwa ni ukunjuritie uhoro wa giti giki giaikara ki open kia deputy president uria Nyeri gwete njuge icera riu riathiagwo maita meri na macera macio memeri mari presidential koguo mambagiriria na kuria Kirinyaga na marikia macoke mathie uhoro wa kwa unveil archdiocese kuria Nyeri na koguo His Excellency the Deputy agikirio uria gwakiri kuringana na program akiuma agigithie nigetha eterere munene wake kana munene wa bururi kuria Kirinyaga no tondu kuri ona andu marageria kumanage siasa ici hindi ya deputy akinyire kuria Kirinyaga acokire kuigua wathio kanitha Nairobi iri etari thiini wa program na koguo igongona ria kuria Kirinyaga ritingiatirire na gugicoka gukimenyeka ndeto icio no ta ciari na mibango tondu governor wa Kirinyaga Anne Waiguru ni acokire kuheana ndumiriri ya president na nginya donation yake meaning kaundu gaka gatiokirio ro uguo tondu ndumiriri ni yaheanirwo magicoka makiuma na ihenya guku Nairobi matiathire Kirinyaga mathire kuria Nyeri na koguo gatagate-ini kaigongona kuria Kirinyaga na mass kuringana na faith ya kanitha wa Catholic ndodi wakuo mass yambiriria nditinagio gatagate-ini nawe gukira nigetha aime ajoini munene wake kuria Nyeri gutingionekanire kwina gitio kuri andu a Kirinyaga koguo aoptire kurikia program na kurikia service ya kuria Kirinyaga na kuo kuria magiko magigithie na mbere na sometimes maundu ni magithiaga uguo na no urakimenya siasa iria iragithakwo ugakiuga kabangirikie guku ngikiri ukira gugite inya nginyirite inyanya no uguo niguo giti kiu giaikarire kiri open ni undu wa ukoro program ni yacenjirio atakiri aware joke njuge kaundu kau kangi ndiragwetete ni guthaitha leader of majority Kimani wa Icung'wa takorwo aracokaniriria ajumbe aya tondu ni tumuiguaga tondu ni atwiraga tukaigua tondu ni tui niwe wi gatagate-ini ka executive uri erenda na ithue undu mwe na gukirugamirira interest cia andu aitu gucokaniriria ajumbe acio tondu ni arahota na arikorwo nigetha tugie na confidence kuri Wanjikũ watuthurire aracokaniriria ajumbe tugathie kurira na andu aria matuthurire na ngiheana ngerekano ya Wakulima market andu acio marageria kwegutio ku magitwarwo kuria Kagundo kuria maraiga ni kuihuru na arikorwo ni kumobilize ajumbe nigetha mathie marugame na Wanjikũ cio wa Marigiti mathikiririe makaya nigetha macoke makorwo mari gatagate-ini ga kwaririria Wanjikũ kuri governor wa Nairobi na nigetha macoke mathie on the ground Kagundo kuu aroiga arenda gutwara andu aitu nigetha angikwo gutiri na space metikire kwira Sakaja aheane ihinda athondeke haria andu acio angi kana ahuria biashara mangithie ni turare na ndugamano eno ikuria JKIA ndeto ici cia Adani uyu uraingira kuu na tutireheirwo report iyo ndigereire bunge ona ikorwo Kimani wa Icung'wa no aragituruma ati tutithikagiriria na tutithiaga bunge ithwe ajumbe a Mount Kenya no tihitukie nigetha gutuike ni kwagia na andu ahuri biashara na aria marathie gucera kwagia na ndugamano andu amwe mate mbeca andu amwe mate diru ciao andu amwe hihi maundu meguthiaga magituika ni macererwo niki gikugiria amobilize ado ajumbe makinye ku nigetha mariririe andu aitu including the visitors and other investors
nigetha ndugamano eno ikorwe itariho ni turari na Hillside mwaki wa Hillside Endarasha niki kiagiririe atumobilize to ni arakionekana ni mobilizer mwega tugitengera kuria Hillside Endarasha tuthi turugame na aciari acio tumahorerie na kira kingiko gikibatarania uhoro-ini wigie kumiriria na gwetha ciana iria ciatuikaga itire ironekana nigetha tuonekane turarugama na interest cia Wanjiku kuringana uria kwagiriire nigukoretwo kwina eviction nyingi muno na demolition guku Nairobi niki kigiritie Kimani wa Ichung'wa to ni aroneke mobilizer mwega tukorwo agitumobilize tugithie kundu ta kuu to ni aroneka ni areciria mbere witu na ni tukimumaga thutha nigetha tugithie turugame na acio mara evictwo mara demolishirwo nigetha tutuike aguka kwaria na thirikari ni atia twagirirwo ni gwika andu aya magwo ni kuheo ki andu aya ko ni marengutari ni ihinda ririko magwo ni uko makienguta nigetha nayo thirikari tumihe ihinda na Wanjiku nake agie na ihinda ria kwibanga tondu ako ni uria thirikari irenda gwika ni gwika no ni atiriri mitaratara yo na Wanjiku ndakaumizwo interest situ ni Wanjiku uria watuthurire na tukimuthaitha tukimwira gutiro ndungi tukaroraga otigo kumuthaitira kau kangi ni kariri president ni aratucokaniriria na niwe president wako na ndire na president ungi agatwira tunyitane na tuiguithanie nigetha tuhote kuruta wira na nigetha tuhote kukinyithia agenda ya andu aitu no ni atiriri andu aya mararehe mwatukari mararia membere wake ndaramoria ndaraiga mbara eno ndekumiona tari we tondu ni wahikanirie ri na ndigukiuga rigathi ni kuhikia hikitio ri mungithi kwanyu muci mutumia waku ambiririe kwatakwo ni your brothers na nduraria ri atakwo ni your sisters na nduraria ri handu hau hena gathina niki kingigiria tuge niwe umerite mataki mutumia na nikio tararia tondu wina agenda ciaku wina cio kiria kingituma ajumbe amakoro marataki deputy president uria president ethurire tondu ni uririkana ni kwari na stalemate ya andu oro aya marieri Rigathi wa Gachagua na Kindiki no yungi ura suggest na niwe watuithanirie akiuga uyu niwe ngwenda niki kirakigiria adifendi deputy wake kuma kuri ajumbe amaramuorota maramuikia kara ritho na muno leader majority wake uri ari woratongoria geni ino hena gathina na niho haroneka atiriri kahi hena gioko tondu nguru ngimiona muti iguru ri na ndio igwitambia muti iguru ri ina mwene negu kogwo ri handu hau ni ngwendaga nigetha riri uria turaria twaria cia kuiguithania reke nyonekane ndina mbemwe kurehe andu hamwe kurehe atongoria hamwe nigetha tutiga gute focus ya kuruta wira tondu tari ukima uria ri kama wakang'ethe kiria kiratuma wone ajumbe amwe matiraria ni tondu wa riri ni ararigwe kuga atia ni aramenya kurio maundu ari fatara leader of majority amutaithie ni aramenya kurio no ndu ari fatara Rigathi wa Gachagua ariwe mutongoria uria wina gitigitu kirima amutaithie ni turafatara president muno ona ni undu wa andu akwa maragwa ni undu wa development tondu niwe mutongoria witu thiini wa executive nigetha implementation ya mawira riu ukarigwo balance ino ni iraturituhira Kamau na rimwe atongoria rimwe ni turituhagirwo tondu ni urendwo balance no kuri handu gukinyaga ukona atiriri ihurire ria bara ino ni riteire nguo ni tawa Maua ngaiga handu-ini handu amaragwa tondu momite na Rigathi wa Gachagua uguo ngoiga nie ni ngumira no ni guthaitha president wakwa ndimwire angienda no second imwe ahurire Kimani wa Ichung'wa amwire ici ndeto ndigucienda na andu othe mahorere ni ta baruni ihuhire uthecete na gacindano ekahuhoka mwashima no itwe na ndagika igire tu ndamba ndakira nigetha urekie cia bururi no niguko caguria ndagika cia cia constituency icio igire tu no cio ngukuhe kamuthia njugi atiriri ni undu wa andu aria mandumire bunge ana ni ndimendete twari na maundu maingi muno na maria mangonie muno ni uhoro wigie githomo gwaka macukuru kurinovate maria mange undu cio ngi ni wa thitima
connectivity ya Maragwa ya thitima ndamikoria i around 35%. Na yari agenda ya kwira andu aitu kuria gutari thitima no guthie no ngoreirie na ndirari kuo tamu wengi na turekira thitima turakinya almost 60%. Right now thitima no turekira na nitwiriga guthie kuraunch section nyingi muno irathie na mbere. Twina thitima irekirwo akuria Mugira, twina thitima ngi irekirwo kuria Mathingira, kwina ingi tukoretwo tugikira kuria Kangangu. Kwoguo no njuge wira wa thitima no urathie na mbere na no tuguthie na mbere tondu no gukiri na areas nyingi heanite iria cie thiini wa mutaratara ni undu wa mbeca iria si budget-ini no undu wa gwikira thitima tondu no thitima yaingira ni kwagio theri ni twahurana na insecurity na ni twambiriria gutaithia andu aitu ni undu wa uri ungienda kuiga kinyuthi, uri ungienda kuiga salon no uri ungienda kuiga kaundu karia kangi tondu andu aitu maritaya na aria mena kabesa no magithiete makite matura. Undu ucio ungi ni kuruirira barabara citu ciikirwo rami na no nyende kuga tamu werathire ni turekerie barabara nyingi muno rami na right now no turathie na mbere na gwikira rami especially tumanite na CSR cia Keno Sagana Marua Road. Twina barabara tuingiritie nyingi kuria Kimorori, kuria Makuyu iria turekira rami na kuria Kabiti nigetha tutigirire tuona no turataithiriria andu aitu kuma ndoro-ini kuoira nigetha makahota kumira all season road. By the way, for Madonire dikana hetagwo atia dikana ne huhi agotana kinya huhi adogo irathunguka oguo ikagira ku thiini okakumirira kunyitana na ya kuma Muranga saba kibara we ndonire kinene muno kireka ati dikana gekirio rami. Andu amaragwa matingiuga ihinda riria mathurire mutumia ogwitwo wa Maua ni ndimaretete down na muno tugereire horo-ini wigie thitima na macukuru na barabara no njuge na nikio ndirathaitha president wakwa na ndiri handu ndimuatakite otiga kumuria korwo no etikire kwariria andu aya ake mahorere nigetha tuhote kuruta to ndingimwagira gitio. Twina barabara ya Maragwa Range kuma Bombo guthie Maragwa Range kumira nginya gwa Thamaki. Eo ni atu promisire kuma otugetha giti giki kia president na nitwakionire na no ndimuririkanĩtie na akagweta no ekumithondeka na kwoguo nikio ndiroiga andu aya ake marataki deputy president no ithuĩ tũtingĩmũataki tondũ nĩtũmũhete gĩtĩo ta president witũ na arĩa othe mararia arĩa marasupport Rigathĩ wa Gachagua munini wake no kũmũthaitha maramũthaitha ta korwo president no wĩtĩkire gũkania andũ aya mbara ĩno tondũ nĩ andũ aku nĩmakũiguĩte nĩtũkũhete gĩtĩo nigetha tũrongorerie kũrutĩra andũ aitũ wĩra na nĩ maũndũ maingĩ mũno erĩire Kĩrĩma kura cingĩkoneka na mekore mena munini wake gĩtĩ-inĩ na rĩu ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgerera tũkĩmaririkanagia marĩa mangĩ. Ndimucokerie ngatho president witũ tondu nginya barabara cia mau nĩ iretheirwo mbeca na icio no barabara ingĩ iragiĩte andũ aitũ mwena ũrĩa wa rũgongo wa Mathioya na Kangima na Gatanga na ndĩreciria no kũrathiĩ wega. Ndeto cia maĩ president no athiĩte na mbere na kũrekereria honge ciake nigetha tũthiĩ tũgĩkagĩrwo maĩ na ndimucokerie ngatho president wakwa tondu bara ndarũaga ya maĩ Kamau Akang'ethe ndũnaririkana kũnjũria kũrĩa yakinyire tuthiĩte wega harĩa tũtigarĩrĩirie rĩu nĩ ha gavana wakwa Irũngũ Kang'ata nigetha arĩkirie otherwise nĩ ngatho nyingĩ nĩ wa kũreka mweke kau. Thengi muno na nĩ ngacokia ngatho nĩ gũkwĩtana ũgetĩkĩra gũka na message nĩ cioka kwa ingĩ muno. Thengi Mheshimiwa Mĩrĩ wa Maua kuma kũrĩa Maragwa nderetio gũkinya hau nĩgetha rĩu tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ no nĩ thutha wa gũgĩkĩria o hanini tu ndũgathiĩ haraihu ti ta gũkũ kumaguo. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered.